Kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩrĩa rĩrarũmĩrĩire itua rĩa President William Ruto rĩa gũteanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu President atigĩtwo atarĩ watho wa kĩgĩna angĩhũthĩra na rĩu no ehokire watho wa kĩgĩna wa mwaka wa mũthia wa thirikari ya President Uhuru Muigai Kenyatta. Gũkĩrĩ ũguo, ihoro rĩrĩa rĩtigaru bajeti-inĩ ya bũrũri rĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrũgamĩire ciringi birioni 769 thutha wa gũteanĩrio kwa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 rĩaya kwararama makĩria nĩ ũndũ wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũcangĩire harĩ kuongerereka kwa magoti marĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA yũnganĩtie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na ciringi birioni 241. Kĩriga kĩnene nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhota kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ ya ciringi tiririoni 3.9 hatarĩ na watho ona ũmwe wa kĩgĩna. Ataaramu a wonjoria maugĩte kũrĩ na njĩra thirikari ĩngĩhũthĩra nĩguo kwĩhatũra kuma gĩtengere-inĩ gĩkĩ iria nĩ hamwe na kũhanda cira igoti-inĩ itũgĩru nĩguo ĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũrutithia wĩra watho ũcio kana ĩtue itua rĩa kũhũthĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2022 ũrĩa thirikari ĩgũbatara kũnyihanyihia kĩgĩna kĩa mahũthĩro mayo nĩguo mathabu mahote kũiganana. Ona aingĩ a Kenya magĩkenerera itua rĩa igoti rĩrĩa rĩteanĩirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, igoti rĩa nyũmba rĩrĩa aruti a wĩra makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kuma mĩcara-inĩ yao, gũkũ andĩkani makĩruta gĩcunjĩ o ta kĩu rĩtithengetio kuona rĩrĩ rĩ watho-inĩ warĩo kĩũmbe. Watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũkoretwo ũkĩrutithio wĩra kuma tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka wa 2023 na noguo ũkoretwo ũrũgamĩrĩire thirikari mwaka ũyũ wa kĩgĩna nginyagia gũteanĩrio kwaguo Jumatano ya kiumia gĩkĩ. Gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ igũtha inene kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuona President William Ruto nĩerĩga gũteanĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na rĩu kĩũria kĩnene nĩ ĩ hihi thirikari ĩkuoya mwerekero ũrĩkũ kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩ na watho o wothe wa kĩgĩna. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.